Reke nyambe ngũtinie nĩgetha ĩyo ndĩkorĩre hau. Nĩndĩkĩga tũma kwĩna pending bills twakorire nyingĩ mũno. Nĩndanyita nĩkĩ kĩratũma ũguo nĩ ũhoro wa nĩngĩitire mĩrĩo kana maiya ng'ombe kana ngahĩtirie therũ ndaigua kĩheagwo ngiri ngabagana mĩrĩo o kĩongo atĩ andũ ona mũnenge ũtemire akĩrenga therũ mũtwe atware ngome ahĩtĩtie gũkũ hana ya thega tondũ ndauga atĩrĩ na mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio nakũrĩhwo. So that's how ũgũtuĩka atĩrĩrĩ ũrute wĩra county mĩaka ĩrĩ ya ngavana ũrĩa wĩgĩtĩi nĩoneki tondũ ngavana ũrĩa mwerũ ũgoka ndakarĩha andũ arĩa marutie wĩra na ngavana ũcio ũngĩ, na tondũ kwĩ andũ matũthikĩrĩirie nĩmarutĩte wĩra na ngavana ũrĩa warĩ kuo ngavana Mwega na nĩ twakorire pending bill nyingĩ imwe ciatũrĩcagwo ukona mũndũ nĩhetwo LP agathondeke kũndũ kwageria gwathwo kĩndũ ta kĩu kĩrĩa kĩaheanĩtwo gũtirĩ. And so what governor did, na nĩkĩo arĩ wega we wĩ mũikia wa kura ũgĩthiĩ gũikia kura ũkamenya nũ waikĩria kura yaku ya governor, tondũ hau nĩho hena ngima na gĩtoero gĩa Wanjikũ ũrĩa wĩ macinani makĩria. And so what happened, governor ũrĩa waingĩrire nĩageririe gũkiria bills, pending bills icio no ciekirwo atĩa, no nginya ũngĩokire na wonanie biũ wĩra ũyũ nĩ ndarutire na twakinyirie haha. Andũ arĩa aingĩ matarĩhirwo na nĩnjũ nĩmarathikĩrĩrio ũmũthĩ aingĩ nĩ arĩa marĩ na wĩra wa hewa wĩtagwo wa rĩera wĩra ũtaroneka, no mũndũ warutĩte wĩra na document ciake ciarĩ clean na nĩ kuonekire wĩra wake warĩ mũtheru na nĩ adelivire. Governor witũ Kang'ata nĩ amarĩhire, but as we are speaking niĩ no ngwĩre mheshimiwa wa Nairobi contractors arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa Murang'a County ũmũthĩ, na no nyende ũcere na MCA anyu mũke mũcere gwitũ, mũcerere finance, mũcerere budget na mũthĩ kũrĩa executive. As we are speaking today mũndũ ũrutĩte wĩra budget nĩ ũtũrarĩ nayo nginya hau tũkinyĩte. Ndĩrenda gũkwĩra mũndũ gũkorwo arĩkĩtie wĩra wake tũkiuga nĩ tũkinye mweri wetano tũgĩthiĩ kũhinga budget mũndũ ũgakorwo arĩkĩtie wĩra agũkorwo mũrĩ tondũ ithuĩ tũthondekaga budget na mbeca iria ciĩho na ndũgakinya teke tweherie wathani wa Kang'ata na tweherie wathani wa Sakaja. Yes, kũrĩ andũ a wathani wa Mwega matarĩ mara no nginya gũkorwo nĩ kũrĩ na nĩ wacio ndauga atĩrĩrĩ document citiamachire na wĩra ũrĩa merĩtwo nĩ na mahetwo nĩ thirikari ya Mwega. Rĩu tondũ kwĩ andũ amwe mathiaga ona tugete ona ti ngavana wakĩrĩ na thĩna tondũ rĩrĩ kuga wathani kwarĩ na those are 10 years but now we're talking about like 2.5 years cia irũgwa Kang'ata. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndĩritũ hĩndĩ ĩyo mandĩkagĩrwo LPO manyuo mũndũ athiĩ na hau akahenio akĩrwo kwĩna wĩra mũna ũgoka ũkandĩkĩrwo LPO a county o ũrĩa mekaga tũrutanie twĩna Jeff Mungari